nire mathina bururi wa Kanani, akenda kuruta mwana wake atuike igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa. Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tondu kirio kuhanda nikio kugetha. Mwathani agocwo. Haleluya. Ni wakati mwingine na aliye na mwana akona ushuhuda. Bwana asifiwe. Na tena ni vyema ku encourage each another. Bwana asifiwe. Na nigetha ngoro ĩrĩa ĩtingiarĩte tukamĩihũrĩrĩria. Bwana asifiwe. Kuri mũndũ ũkaga rĩngĩ ngoro yake kuĩte. Bwana asifiwe. Na orĩtwo nĩ hinya, kana aiguĩte ona ndanoka njugĩte hii ndio siku yangu ya mwisho kukanyanga huku, sitai kanyanga tena. Bwana asifiwe. Lakini wakati naingia hapa neno linanenwa, nasikia hiyo neno limenijenga. Bwana asifiwe. Ngoka rĩngĩ njiguĩte nimetharuka. Bwana asifiwe. Ndi mutharuku pio ngaigua na nginya ngiuma nyũmba ngaiga nimekuja mara ya mwisho, sitai kanyanga hapa tena. Bwana asifiwe. Lakini nikiingia katika nyumbani mwa Bwana nanenewa, Mungu anapatiana nanenewa, nginya ngona mũndũ ũrĩa ũkũingĩrĩte titawe waim akiuma titawe ũrĩa ũkũingĩrĩte. Bwana asifiwe. Ngainuka ndĩna ũndũ ũngĩ ndaigua atĩ harĩa ngũiguĩte ndingiarĩte nĩ ndaihũrĩrĩrio. Bwana asifiwe. Ngainuka mũndũ ũrĩa kuga ndagacoka rĩngĩ, ngainuka njugĩte ngaigua na nĩngwĩkĩrĩra kĩo ngamakĩria gũkaga. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ marĩ kuo magũtũma tũrwo nĩ hinya. Bwana asifiwe. Maũndũ nĩ maingĩ marĩ kuo magũtwagithia hinya. Bwana asifiwe. No gũkena nĩ ũrĩa wĩgwateire Kristo. Bwana asifiwe. Na tutamani kuiga Kristo. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ no mũndũkie ama muniige na rĩngĩ thiĩ ngonyoke handũ kana ngwe irima. Si nyote mutanguka kwa shimo. No twatukia Kristo. Kristo hatirĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Bwana asifiwe. Hatirĩ hĩndĩ acenjagia. Bwana asifiwe. Wacheni tumuige huyu Kristo, tumwĩtĩkie na tumwĩrĩgĩrĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Bwana asifiwe. Nyonaga atĩrĩrĩ,
wakati wa zamani, wale mitume wa zamani, Bwana asifiwe, twiragwo makuire matahingire ciraniro, no makuire macuthiririe metereire, Bwana asifiwe, lakini hawakuachilia ile imani walikuwa nayo, Bwana asifiwe. Hata sisi ile imani tuko nayo tuzingatie, Bwana asifiwe, tusiachilie, Bwana asifiwe. Ogwo mathire matahingirio ciraniro magithie metereire, wacha tu shikirie hiyo, Bwana asifiwe. Andu acio mari andu ta ithui, tena ndonaga kai mari andu unique, kana hawakunini kama vile tuko, Bwana asifiwe. Lakini nimekuja kugundua walizaliwa kama vile tumezaliwa, walilelewa kama vile tumelelewa, no thini wao ni matuite itua ria gutungatira Ngai, Bwana asifiwe. Ni mari thini wao ni kwari na kwirigirira Ngai kunene muno thini wa ngoro ciao, Mwathani agocwo, kwihurite kwirigirira Ngai na kwihoka Ngai uyu, Mwathani agocwo, na gutiri undu ungiokire umatigithukanie na Ngai uria metikitie, Bwana asifiwe. Tutireke twitikie Ngai uyu tondu ndari aracoka guka gutwira ati makao hakuna, hatiri handu ukite agatwira ati kuria twetagirira gutiri, Bwana asifiwe. Tondu ndari araikuruka guka gutwira gutiri, wacheni tuzingatie kumwamini huyu Mungu, Bwana asifiwe. Rekei turutanirie gutungatira Ngai uyu, Bwana asifiwe, atuteithĩtie, Bwana asifiwe. Tusiangalie ya dunia ama tusikilize vile dunia inasema, Bwana asifiwe. Maana penye dunia imefika saa hii, ukisikiliza inaweza kukupoteza ama kukutoa katika njia za Mungu, Bwana asifiwe. Rekei tuihoke Ngai uyu, akikorwo ndari aroka gutwira kuria twirigiriire gugathie ati ni kuihuru, kana agoka gutwira ati andu ni mahinga, kana agoka gutwira ati gutiri, wacheni tumwamini huyu Mungu, Bwana asifiwe, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Mwathani agocwo. Nikiongea hivyo nataka arie na kitu anaweza tuambia kutu encourage nayo. Mundu wena kiugo angigwa no arie encourage goro ici citu kana ciikire hinya, ni wakati wake na Mungu atawabariki, Bwana asifiwe, kwa sababu aria na mwana ako na ushuhuda, Bwana asifiwe. Kaundu kothe ungikorwo nako, kana iwe ni kumsifu Mungu, iwe ni kumwabudu Mungu, iwe ni neno ulisoma katika hiyo wiki na ikakujenga, ni vyema tu ukuje tuweze kunini utu encourage nayo, na najua Mungu atatubariki, Bwana asifiwe. Ni wakati huyo, Bwana asifiwe. Theophilus TV, murata wa Ngai. Makiria hwaini wa umuthi ni kundua matigari make, ndiroya ni undu wa kawaida, lakini ni kwa neema yake Bwana. Bwana asifiwe. Ndina undu ndiragocera Ngai. Jeremia akiaria thiini wa Jeremia 33 verse 3 akiuga ati tumukaire na ni gutuonia maundu manene mari na hinya na uhoti. Bwana asifiwe. Mimi kama nitatoa ushuhuda wangu wa hii mwezi, nilikuwa na kama wiki mbili sikuwa nimekuja church, lakini nilikuja hii Sunday. Nilikuwa napitia mambo, ilikuwa magumu. Kuna watu church walikuwa wananitafuta na waelezea. Msichana wangu alipata mtoto, alikuwa shule college. Sasa wakati alikuja ama single, kasi ilikuwa imepotea, mwezi wa 11 sikuwa job, yeye amerudi, ndio huyo ameshikwa na uchungu. Sasa ni kutafuta hosi na hatukuwa hata na card. Bwana asifiwe. Wanaye mtumainia Mungu aria metagirira Jehova, Mwathani arogocwo. Ndarugamaga na Psalms 125 yugaga atiriri igiri, toria Jehova arigiceirie Jerusalemu na irima nyingi, ugo noguo ithuĩ na ithuĩ arĩa mehokete Ngai. Ngai witũ nĩ andũĩrĩire mbarera arĩ nditũ wapendwa. Nilikuwa peke yangu, akashikwa na uchungu, kumutwara Nazareth kupata, akashida kama siku 3 hivi kwa pain, lakini dakika ya mwisho akafanyiwa operation na Mungu akamsaidia akapata kijana. So
Wakati nilikuwa uko hospitali wapendwa, sikuwa hata na dururu, sikuwa hata anything. Ndathiaga kioro kia kuria atumia magiagira ciana, ngamurira tarakeri akiririra ciana ciake. Mwathani arogocwo. Ndari na ihinda riari irito, turetio ngiri 32 hatuna. Alafu nilikuwa maombi mahali kwa mlima, riria ndokire thimu yakwa igioke ikio, ndathire handu kuruta mbeca M-Pesa, thimu yakwa ikiura. Riu nie ndiari na namba ya mundu, ndaheirwo mutumia ngimwira thimu yakwa nirathire, akingurira gathimu kanini. Koguo ndirai na namba ta cia andu 10 tu, icio ingi ciothe ni ciathiite. Riu ndina mundu ingiarire gwika atia kana ndiragerera. Hata nilikuwa na gari ya Pastor Monica, sikukuwa na ya mtu yeyote. No Ngai ni mwihokeku. Ndathire kioro-ini ngiririra Ngai ngimwe nie wanjirire Isaiah 54:5 ati we niwe muthuri wakwa na ritwa riaku ni Jehova Ngai. Nie ngirira Ngai ngioya thimu ta andu atatu aria ndari nao, ngimera tuko na faith ako hivi na amefanyia operation, twerwo tukaima Sunday. Na by the way tutanaima Sunday, nie ndathiaga twararaga nake thibitari. Ni murakiona ni kairitu kanini, iyo situation hajui na akona kidonda. Riu ndathia thibitari kinya ndaumire kuu riu muthenya ucio ndenda kumuonia hinya wa Ngai na hinya wa mahoya na hinya wa kigongona giki. Ngihurira andu ta atatu. Ona ndamwiraga atiriri tutauza TV ama tuuze dispenser kiria tukuona. Ngai ni mwega, he mutumia murata wa haha Maziwa aheire 10,000. Mundu ungi akinjira mbeca ni ngucokia 20,000. Ngimuria kana no anjoere TV na dispenser na kiria kingi angiona. Akinjira sa, akinjira ni ngugwethera we ukienda ukipata ni sawa. Tukiriha thibitari twaimire tuhetwo rutha ru Sunday thainya, last Sunday tigeno last Sunday but one tuhetwo rutha thainya twimaga kuu thinashara. Tuohetwo tunikwaga no Ngai akirio mwihokeku ni twaimire na tukiona Msamaria agitukomborera taxi tugioka riu kinya mucii. Wapendwa, kulikuwa na mambo magumu, twakire na nguo, lakini challenge ikakuja food na rent. Mundu wa nyumba tukiaria nake ndirario ndi kigongona-ini giki tondu giki ni kiaragia na Ngai niekaga maundu manene. Nie ni nyendete Ngai na ndanona Ngai akinjikira maundu manene. No ndauga umuthi ni ngumbura Ngai uria utungatagwo thiini wa kigongona giki na Ngai uria nguite ni Ngai wikaga magegania. Tugiuka mucii challenges ya food ndwitindo kihurira mundu, no aria katikati aria werite ugakiona Ngai. Ndenda kunyihia njugi atiriri, ni twathinika ni gia kuria na wina muciaire. Ngiuga ngimwira Sunday riu ni ngoka kanitha, ngitinda nake Sunday ta 2, ngimwira Sunday ino nitakuja church. Na riria Pastor Monica ainithagia Sunday ndiukana ngituria maru haha, ndokite ngamutiga ndari na irio hana kitu, lakini Mungu ni mwaminifu. Nie ndainuka ndarikia haria atumia manjuririe mama Faith ndutirakuonaga Sunday, ngimera uria gwathire na nie ngiinuka ngamurore na ndore mwana. No ndakinya ni ndariagwo ni mutwe muno, ndaima hani ndarirwo ni mutwe muno Sunday. Ndathie ndamukora, Ngai ni mwega, ndarora kana kau nake uria mara progress, ngaigua ndatuika encourage. Ngithie nikamuoshea mtoto, ngikora ni marire, nie ngiruta ngimera mote kariua na ni hurage nguo. Haha ndio ndahoyaga nderaga Ngai atiriri, na Pastor Monica neugire ati Ngai ni kuri andu ekuruta weru-ini wa Kadesi. Ndi haha nderaga Ngai no wiki turanjiriria on Sunday. Ndamwira ati Sunday no Mwathani kumagio muthi ni kunjenjeria ritwa, ni kunjenjeria ruo rwa ngoro, ni kunjenjeria kiria giothe ngoretwo ngigerera.
kwe muthenya wa Sunday na kuma wiki ino igukorwo ya kirathimo muturire-ini wakwa. Ngai nĩ mwĩhokeku, niĩ ndieciragia twaria na atumia acio mwe gukinya ũguo toha nĩ ndarĩrire Ngai nĩ maũndũ maingĩ mau nderaga Ngai itakuwa ngĩanjia kwĩrathĩra ĩno wiki gũkorwo ya kĩrathimo ĩno ndigũthĩnĩka ndikwaga kĩna tũracokaga thibitarĩ ira maũndũ maingĩ nĩ nderĩire Ngai haha ndakirire ndĩ harĩa gĩtĩ-inĩ ngĩririkanio ũhoro wa Patimayo niwe warĩ na thĩna aya mamwĩra makire o nĩ marona nowe ndonaga we akaire mũrũ wa Daudi njiguĩra tha nderaga Ngai ndĩ haha ndikwenda kũrora andũ makuga atĩa but we mũrũ wa Daudi njiguĩra tha na nĩma nĩ anjiguĩrĩire tha ikiuga ikinya 11 mũtumia ũmwe akĩnjũria atĩrĩrĩ wa kanitha na Ngai amũrathime wa Faith wĩkũ ngĩmahe na ndoka nĩ tũkuo ndĩrahũra haha twa mwana kĩnjĩra wa he ũndũ ndeciria gũke kĩnjia njũke gũkũ Gĩthũrai ngĩma nĩ ngũka akĩnjĩra ngĩma nĩ ũkota ngĩũka ũkĩgeithagia kana akĩnjĩra aca ũhingaga thaa cigana akĩnjĩra hingaga thaa 2 ngĩmenya ngũkorwo ndarĩkia maũndũ marete ũkorwo ndĩkĩti nĩ ngũka ndacokire Gĩthũrai haha kĩndũ thinacara na nuthu reke ndĩmwĩre mũini wa rwĩmbo ũrĩa waigire mawĩko maku Jehova ametenda. Bwana asifiwe. Kutoka hiyo Sunday nilikuwa hapa church nikapata ekete shopping gutiri kindu hatari kinya pads ya muiretu maguta metu alifanya yote. Bwana asifiwe. Na akĩnjĩra tondũ fair ndatetie handũ nduka-inĩ ngĩũka gũkũ Gĩthũrai hwaĩ-inĩ ũcio akĩnjĩra Ngai akũnjĩrĩte njĩke na ngũnengere fair ya ciringi 200 ngĩcokia mbeca ciene na ngĩthiĩ mũciĩ. Ndakinya rĩrĩa twarutire mwana akwa njĩrĩirio kũrĩra ngĩmwĩra ndũkarĩre Ngai ũrĩa ndungataga na kana Ngai ũrĩa ngwĩrire ũtigwo haha thiĩ ngamwethe ũũ nĩ gwekaga. Bwana asifiwe. Ngai akĩrĩ mwega tũrorania tũgũthiĩ atĩa thibitarĩ ira Monday ndienda kũmuonia kuma ndauma haha Sunday Ngai agĩka Monday Ngai akĩhutia mũndũ agĩtũtũmĩra mbeca tũrathiĩ thibitarĩ ira tukiuma thibitarĩ mutumia twaheanĩtio nake mwana aratũria mũkona lift ukaitwo mũkuwe aratũrehirio haitũ nja. Bwana asifiwe. Rĩu ngwendaga kũmwĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩekaga kũrĩ arĩa mehokaga Ngai na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũhanda ndameraga atĩrĩrĩ ndĩ ciana 2 mwanake nĩ mũgima othe nĩ agima mwanake na mwana nĩ ahikanĩtie ena kaboi ka 4 years na kĩo gaka rĩu nĩ kairĩtu but mimi nacemania santi Ngai kũndũ ũguo niĩ ndameraga atĩrĩ tondũ nĩ ndĩmetaga tũkahoya ndokire ngĩmũhanda na ndamenya nĩ ngamarehe kĩgongona-inĩ ngĩmahanda ngĩmaikia haha tondũ he hĩndĩ mamu aragia ũhoro wa firstborn my firstborn nake yeye amenipitisha mambo but Ngai nake nĩ akĩmũikĩte wega nĩ ndĩracokia ngatho ndwendaga kũmwĩra twehoka Ngai na tũikara mwena wa Ngai na tũigua ciugo ta iria twerirwo nĩ my mom ũrĩa twĩrire nĩ tũkuma itũra rĩa Kadesh bũrũri ũcio nĩ mũritũ mũno na agĩtwĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũkũruta tiga Jehova Ngai. Koguo niĩ nĩ nyonete ũhotani wa Ngai nĩ nyonete hinya wa Ngai through mahoya foundation ĩrĩa niĩ ndaugire 2023 my backbone is prayer. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mungu akubariki na akutendee mema. Wenda tũhingĩrwo mawĩra macio nĩ wa Kamande. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Maũndũ tũiganona no Ngai nĩ mwega thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩreke njuge Ngai nĩ anjĩkĩire nĩ tondũ nĩ ndĩmuonete na njĩra nyingĩ na ngakorwo ndĩmwĩhokete na maũndũ-inĩ me mothe. Mwathani agocwo. Nĩ handũ ndĩreraga mũtumia ũngĩ atĩ arĩa othe metagĩrĩra Mwathani gũtirĩ hĩndĩ Ngai witũ amaconorithagia. Ngĩmwĩra ũngĩhoka Ngai na maũndũ marĩa mothe ũreka nĩ maragocithia Ngai gũtirĩ hĩndĩ Ngai agagũtiganĩria. Mwathani agocwo. Augaga mahinda marĩa we wakinywo nĩ mũico akoragwo kĩambĩrĩria gĩaku. Mwathani agocwo. Maũndũ nĩ makoraga andũ arĩa athingu nĩ tondũ twĩkĩragwo kĩgeranio-inĩ
nigetha tuhote gutoria. Mwathani agocwo. Ureciria thumbi yaku iragemio nake muthenya wa umuthi ni tondu wa kuhituka kigerio. Mwathani agocwo. Waremwo ni kuhituka kigerio kiu Ngai akuhe ucokaga ringi thutha na no ukareherwo kingi. No muhaka twirutanirie maundu moka maritu twiraga Mwathani he hinya wa gutoria. Ngai witu agokaga kuhe hinya no gatuika wa gutoria. Rekei twikirage hinya tukerana ati kwa Ngai gutiri kindu kiagaga. Mwathani agocwo. Ona kungikinya maundu ni maingi na moritu ni maingi, wamwita akoragwo hakuhi nawe. Mwathani agocwo. Tondu nie ni njui ati ananjikira ni tondu wa kumwihoka. Ukinyaga handu nginya ukaremwo ni kuhoya, ukaigua nginya kwira ithe witu ri iguru ritingihotekeka. No munake Ngai ni tondu kiria wigite thiini wa ngoro yaku, ni tondu ndwitukanĩtie na maundu ma muhuro uyu wa riũa. Mahinda macio wakinya muico nginya ringi ni urigagwo kuhurira uthimu no kwira u no Ngai uria wi matu-ini agucuthagiriria wi gunduma kana kwi utheri ucio ni wo gutuagira cira. Mwathani agocwo. Ngai wa muoyo murathime na mwike maundu mega. Amen. Mungu akubariki na akutendee mema. Ni wakati mwingine wa kumsifu Mungu. Nataka kuita Sister Njoki ili akuje tuongoze na sifa na Mungu atambariki. Theophilus TV, murata wa Ngai. Moyo ona kuheana kiu takathira. Mwathani agocwo. Rekei turugame tumuinire ni tondu tutingitikira mahiga mamuinire twi muoyo. Mwathani agocwo. Rekei tuine tuwe Israeli maringirie-ini itune. Mwathani agocwo. Nimeyoneire magegania ma Mwathani ni tondu nimeyoneire ona ithu muthi kuringana maria mothe turagerera kana maria mothe twanagerera nitwanete magegania ma Mwathani. Ati ni rwimbo rweru nguina muthenya wa muthi mbere yaku mumbi wa thina wa iguru niunjikite maundu maingi na mega ona manene itangihota guta ni ningi maringa muri ungi wa iria mbere yao ni kwari ina ritwa riake niwe wetagwo Miriamu indi woire ndara makindiraga na nie ni rwimbo rweru nguina muthenya wa muthi kumumbi wa thina wa iguru tondu ni undikite maundu maingi na mega ona manene itage ona marwara indire mari wendo-ini kaya maire nyonkaya ria gicago ina ria wacuthagirire gicago kiu ari murwaru na kuona ona tuge ni rwimbo ruru nguina muthenya wa muthi mbere yaku mumbi wa thina wa iguru tondu ni unjikiire maundu maingi na mega ona manene itangihota gutari ni ningi mahuta indire mari wendo-ini kaya maire mana mairaga tabura akirwo mari na matikige muthithu kaya kimaunia tondu ni muoyo na nie ni rwimbo rweru nguina muthenya wa muthi mbere